Tabitha Gathoni akoretwo agĩtuma kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 na arauga ndarĩ agũrĩra ciana ciake nguo cia hĩndĩ ya heho kuona niwe ũmatumagĩra. Rĩu nĩ gũcoka ndecirie ngĩona atĩrĩrĩ, na andũ matitumaga thikũ ici, ta rĩu niĩ ciana ciakwa na ndiamagũragĩra burana nĩ gũtuma ndatumaga nginya mbembe icio na tũindo tũu tuothe twa mauthi. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, na anga no thondeke mbeca na ũhoro ũyũ. In fact ndambĩrĩirie gũtuma na mĩkuha, ngĩcoka ngĩona bana, kũrucia nĩyo njega. Arĩ njĩra ĩrĩa Tabitha ahũthagĩra harĩ kwĩnyihanyihĩria meciria na oroho agathondeka mbeca kumana na ũtumi ũyũ. Nĩ kũrelaxaga meciria na nĩ njĩtĩkĩtie ũguo tondũ ona ũngĩkorwo rĩrĩa njiguĩte rĩu ndaigua rĩu ndĩna stress njoke nyambie gũtuma njiguaga wega mũno. Wĩra ũyũ wa gũtuma ũkĩoneka ta wĩ mũnini nĩ ũmũteithĩtie na akahota kũgacĩrithia mũtũrĩre wake. Harĩ we nĩ ahotaga gũthondeka makĩria ma ciringi 500 o mũthenya. No njuge mawega ma gũtuma, njuge mawega biũ tondũ nĩ njĩkĩte psychological counseling na ndethomithirie na gũtuma. Tondũ ndatumaga rĩu aratuma burana ũgatwara mbeca icio waheo rĩu ndũĩ gũgĩtuma kaburana ũgagĩthiĩ ũkanengerwo mbeca rĩngĩ ũkanengerwo okorwo nĩ deposit ũgacoka ũkanengerwo icio ingĩ rĩu icio waneo ũgatwara kĩama-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa warĩa kĩama rĩ ũgatwara thukuru na ndarĩkirie gũthoma ndathomire mĩaka 2 na nderĩhĩire na gũtuma burana, koguo ndingĩ complain ũhoro wa gũtuma burana. Na kumana na gũkorwo andũ aingĩ nĩ matiganĩirie ũtumi, Tabitha nĩ akoretwo agĩthomithia andũ gũtuma ona thengia ya gũkorwo ũtumi wonekaga ta wĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. O kĩndũ gĩothe, o kĩndũ ũngĩenda kũmenya gũtuma nĩ 2000 na ũgoka na indo ciaku, no nginya ũke na kuruci na mauthi, rĩu niĩ yakwa no gũkũbundithia, no gũkũbundithia nginya ũkamenya. Arĩ wĩra-inĩ wake Gathoni nĩ acemanagia na mathĩna na mĩhĩnga ĩtiganĩte. Hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ heho gũtirĩ mũndũ ũrenda burana. Ona ta rĩu last year hĩndĩ ĩyo kwarĩ na kĩangazi nĩyo kũrarĩte riũa ndinatuma, ndiratumaga. Nĩ atarĩte mbeũ njĩthĩ na kũmoria matigacagũre mawĩra na mũno makĩria akamoria maingĩrĩre wĩra wa moko kuona nĩ watiganĩirio. Matige gweterera wĩra wa kwandĩkwo. Wĩra wa kwandĩkwo, andũ a kwandĩkwo makĩria aingĩ kĩharo na rĩu wathiĩ ũgakora rĩngĩ experience ya mũndũ nĩ ĩgĩgũkiririe, koguo rĩu ũgakoraga wĩna gĩthomo no nĩwaga wĩra. Ĩka wĩra wa moko, for example wa gũtuma. Rĩu arĩ hĩndĩ ya heho andũ othe marateng'erera nguo iria ingĩmarigĩrĩria kumana na heho ona kana mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ heho. Burana ĩno ũrona haha yambĩtwo na ĩgatumwo na kũrũthio oro hamwe na ndigi na ĩna ũrugarĩ mũiganu wa gũkũrigĩrĩria kumana na heho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jane Wambui wa Mwangi.